oturada na kuhaka guhutia na tumaguta tunini turatugutumwo hitwo mathaguine maguta maunangaga macoki mathuka mahithaga mundu na kogo ne tugukuhaka maguta riu ni maru na nguo ino ni thaka ndie kana meturagia maru kana kurugama guthiagwo nako maru ne kuonania Ngai we munyitai ndiu kana wahota guturia maru I don't know ndugata cia Ngai turigiceria mwiritu uyu na gwenda mundu kunyitira nyamu ino hanini na no nyende turugame ndagike mwere maikarite thi tutikwenda kuria matha iki nikio gitumire njuke handu haha ni kura mwene gukira yake arugame uguo mbere ndukamake ne njui ni winyihagia ndoka kanitha na kai ndugata cia Ngai twarie ciugo cigana ona hari mwiritu uyu witanite haha mwathani ni tugucokeria ngatho ni tondu we wina hinya thengio ni tondu waheanaga kiheo gia kuina baba witu muthamaki wa thamaki mundu wothe witaga ndugata ciaku ni arathimagwo na riu mbere yaku twina Mary Lincoln Ngai wa kigongona uria mwathani witite maguta maku nigetha tuhote kwaria kirathimo iguru riake ni twi Ngai undu wothe wikikaga ni ukorwo na thu na riu kwambiriria umuthi Ngai twarugama mbere yaku tukimwirige na wigo rwaku baba witu kiuge kiugite uria wihithite hari icio iguru muno ni arikaraga muhithe na mathagu mako mwathani ni twatangatha muthenya wa muthi Ngai wa matuine tugi celebrate miaka 10 Ngai yawe ini baba witu Mary Lincoln ni guthi kunene Ngai wa kigongona moritu maria mokaga wini-ini Ngai matikahutia Mary baba muthingu ni twakuhoya ni tondu ihinda riri okite kuga ni wega mbere yaku ni twamwigirira moko maitu ma kirathimo mwathani uthio wake wendekanage Ngai wa matuine mugambo wake witikikaga nginya thi cia kunene baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo itikira kwambiriria muthi muthamaki wa thamaki wega waku ukorwo iguru ria Mary Lincoln na toyo wiki baba wa matuine ona ya marugamite thutha wake mwathani mokite rugro maguta maya Ngai nigetha uhitikire kumurathima na koguo Ngai ni twamura maguta maya twina muthiini wa ritwa ria Jesu na twekera hinya waku twamatithukania na moko maria mamathondekete Ngai na twekera hinya waku Ngai uria wina grace yaku ya wini mwathani itekera tugi waku Ngai ukorwo iguru ria Mary thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru andu othe ni tuge amen amen. Hiyo tone ya mafuta imekuguza maishani mwako, uibaji wako utakuwa rahisi sana. Mungu atakutokea na ndoto na maono usiku, ndoto usiku, nyimbo zako zitakuja zikija usiku wa manane. Ndukang'ang'ana hari wini waku thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ndarekereria hinya waku Ngai mwiritu uyu kwambiria umuthi muhe kwendeka uria guothe Ngai arinaga baba omwe witikirika Ngai muhithe na mathagu maku baba witu na ni thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana nikio twahoya.